Mũndũrũme ũmwe nĩ athiĩte igoti-inĩ rĩa gũkũ Nairobi na gũthitanga kambuni ĩmwe ya ũthondeki wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ, rũhonge rwa kũngania igoti na rũhonge rũrĩa rũhĩtũkagia wũigĩrĩrĩku wa indo iria ihũthagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mũndũrũme ũyũ, augĩte mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ ĩrĩa ahũthĩrire ndĩarĩ na wũigĩrĩrĩki, kuona yagĩrĩirwo nĩ kwendio bũrũri-inĩ wa Uganda, ona thengia ya gũkorwo ndĩarĩ mĩkinyanĩru ũthondeki-inĩ wayo. Mũndũrũme ũyũ augĩte nĩ akorirwo akĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio kĩmwĩrĩ kuma kũrĩ mwendwa wake ũrĩa marĩ nake thengia ya kũhũthĩra mĩbira ĩyo. Kũringana na mũndũrũme ũyũ augĩte, nĩoĩ mogwati marĩa makoragwo ho mũndũ angĩonana kĩmwĩrĩ atekwĩgitĩra, na nĩkĩo agũrire mĩbira ĩyo nĩgetha egitĩre. Nĩaugĩte mũbira ũcio nĩ watũrĩkire na ũgĩcũngĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ ũmwe wa ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩathiĩte na mbere na kuga nĩ agwatirie mũtumia wake mũrimũ ũcio, ũndũ ũrĩa warehire ndigano na ũgĩtũma akorwo na kĩgirĩko kĩnene. Gĩko kĩu gĩa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ nĩ yatũmire emene mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.